whereas Uhuru leads 88-10 in Central. Kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Ipsos, gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ, President Uhuru Kenyatta agĩgĩa gĩcunjĩ kĩa 47% gĩa kura, nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA Raila Odinga agĩgĩa gĩcunjĩ kĩa 43% gĩa kura. Because you can have all the support in the world in an opinion poll done by Ipsos or anybody else. Ukikosa kujitokeza tarehe 8 mwezi ujao, kura yako itapotea, haitahesabiwa. No mwena ũngĩ ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũronania atĩ gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio ũmũthĩ, gĩcunjĩ kĩa 47% kĩa Akenya kĩngĩkĩria Raila Odinga kura, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 46% kĩa Akenya gĩikĩrie President Uhuru Kenyatta kura. If we look at coast, then we see that Raila has 63% at the coast, Uhuru has 33% at the coast. The undecided is actually now about 4%. Ũthuthuria wa Ipsos ningĩ ũkiuga atĩ gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa Akenya nĩo matarĩ maratua itua rĩa nũũ makanyita mbaru. Ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũrauga atĩ gĩcunjĩ kĩa 6% kĩa Akenya nĩo matarĩ maratua itua rĩu. No ona kũrĩ ũguo, ũndũ ũrĩa ũthuthuria wa kambuni cigĩrĩ wĩtĩkanĩire nĩ atĩ gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio ũmũthĩ, gũtirĩ mũhuranĩri wa gĩturwa kĩa upresident angĩiyũkia uhotani ita-inĩ rĩa mbere rĩa ũikia wa kura. Ũũ nĩ tondũ kũringana na katiba, no nginya ũrĩa ũkahotana gĩturwa kĩa upresident agĩe nuthu ya kura iria ciothe cigaikio mũthenya wa gĩthurano na ongerere kura ĩmwe kana makĩria. O kambuni ĩroririe andũ 2,000 ciũria ũthuthuria-inĩ ũcio ũrĩa ũratabanirio kuma rĩrĩa mweri ũyũ wanjĩrĩirie nginya rĩu. Maina wa Wairigi, Inooro TV.